Sauro agikira ndungata ciake atiri. Sauro akira ndungata ciake atiri. Jaririai mundu wa nja wina roho wa uraguria. Nacio ndungata ciake ikimwira o. Atiriri. He mundu wa nja wina roho uraguraga kuria Edomu. Enidori. Ina mbere. Akihumba nguo ingi. Akikira nguo ingi. Agithie kuona andu angi eri. Agithie kuona njamba ingi. Magikinya he mundu wa nja ucio utuku. Magikinya kwa mutumia uyu utuku, kwa mundu mugo utuku. Sauro ikimwira atiri. Sauro akiuga atia? Tandagurira na roho uria uraguraga. Arera mutumia ucio ndagurira riu na roho uria uraguraga. Udehithirie ngoma ya mundu o wothe. Ekwa ngomi. Uria ndiri kugwetera. Ekwa ngomi. Oh my God. Ekwa ngomi ni ecokera. Riu arauga onjokererie ngomi. Ngoma ya mundu uria ndikwira. Yani athi kukiririo maithe maria makuite. Iyo na githuku itago necromancy. Andu aria maconsultaga the dead. Twathi kuririra kaburi ni gatha uguo. Akamwathi guthi jamburi ni kuhe thoguo gatondu thoguo ndekite atia. Akamwathi gwikate kaburi ni tondu fanyu ngandekite atia. Akamwathi gwikate to mamu anyu na kanisa kana ki. Kurwara ni tukurwara to no nginya tugerio. Igoro ria kira kwa ngomi. Arauga njokereria. Udehithirie ngoma ya mundu o wothe uria ndikugwetera. Onjohere ngoma to mundu aria makomete ni ngoma ciao. Cia ngomi icio ikomete njokereria ngoma imwe. Ngoma yake yukire. Rĩu yukirete ngoma inene nginya gũthĩnjĩrwo tondu ngoma cia andũ arĩa mathikĩtwo tene nĩ ciokĩraga igoka mũciĩ kũmũgia rĩu manyitaga mbũri makamĩthĩnjĩra ĩkome rĩu ciamenyera gũka kũrĩa rĩ citindaga igĩũkĩra igĩkĩrwo inanagio nĩ gũthĩnjĩ yoka nĩ imo irio coke ĩgakome kana ĩkue kerĩ. Shaitani ashindwe na Mungu. Ashindwe kabisa. Ugukinyambira mutego wa kundutithia muoyo utume ngue ni unduki. Wakije koguo nĩ kinane ndatigire maundu mau ngoretwo ndehithĩte. Muthuri ũyũ ehihire urenda ndagure njuragwo nake akimwira atia. Nake Sauro agikihitira hariwe. Sauro akihita hariwe akimwira atia. Akigwetaga ritwa ria Jehova akiuga uu. Akimwira tora Ngai turamuoyo. Atiriri. Otora Jehova turamuoyo ri. Hatire ihora ona rimwe rigugukora. Gutiro ndugugukora. Nundu wa undu ucio. Tondu undu ucio gwika. Mundu ucio wa nja akiuga atiri. Mundu ucio wa nja akiuga atiri. Gukurehithiria u. Okwenda njokerie u. Agikiuga atiri. Akiuga atia. Ndehithiria Samueli. Njokerithiria Samueli. Samueli no. Ni uria wamuitĩrĩirie magu. Niwe wamuitĩrĩirie maguta. Niwe kihumo gĩa ũthamaki wake. Koguo nĩ gwĩcoke. Niwe ithe. Njokereria ngomi. Nĩndegĩra njokereria ngomi. Na riria mundu wa nja ucio onire Samueli. Na riria mundu wa nja ucio onire Samueli. Tathikĩrĩria. O hau rekei ndĩmwĩre. Saũlũ marũgamĩte na mũrogi ũyũ. Mbĩrĩra-inĩ ĩkĩhingũka. Samueli agĩcomoka na nderu iria ciake. Akiambata oguo. Mutumia uyu riria onire uria wokira ni Samueli akimenya uri moyo ni Saũlũ tondu wa relationship ya Saũlũ na Samueli. Akiuga atia akianirira na mugambo munene ningi mundu wa nja ucio akiariria Saũlũ akiuga atiri wahenia niki akiriwe Saũlũ wegithe ti Saũlũ tondu Samueli okirire ni amenyire wegithe ti Saũlũ uguo ni kundegaga muthamaki ucio akimwira atiri muthamaki akimwira atia tiga gwitigira kai wona ki nake mundu wa nja ucio agikira Saũlũ atiri ni mundu mukuru thina mbere akira Saũlũ atiri ni Ngai nguona ikiuma na thi ni Ngai ndirona ikiuma na thi Ngai we kugitũkĩrĩrio ngoma no ni Ngai ndirona ikiuma na thi uguo ti ngoma ĩrĩa ũkwendaga. I'm sorry ithuĩ kũu tũtigũcoka ona ũgĩthiĩ kwa ngoma thina mbere kũriumaga Ngai agĩkĩmũria atĩrĩ akĩmũria atia ihana taki Ngai ĩyo ihana taki akiuga atĩrĩ nĩ mũndũ mũkũrũ ũrambata ehumbĩte nguo ndaya kanjũ Saũlũ akĩmenya nĩ Samueli tondu Samueli ndarĩ ngoma ithuĩ tũtiga consult ngoma na andũ arĩa megũkũmwathi kwa ngoma kũriumĩraga Ngai in Jesus name kutachomoka miungu Mungu aliye hai akĩũrio tondu Ngai ĩyo ihana ki ni mũndũ mũkũrũ wehumbĩte kanjũ Saũlũ akĩmenya atĩ nĩ Samueli. Saũlũ akĩmenya ũcio nĩ Samueli. Akĩinamĩrĩra gĩturumithio ũthiũ thĩ. Akĩinamĩrĩra mbere yake gĩturumithio ũthiũ thĩ. Akĩmũnyihĩria. Samueli akĩra Saũlũ atĩrĩ. Nake Samueli agĩtumũra kanua akĩra Saũlũ atĩrĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ũnyarire? Nĩkĩ gĩatũma ũnjũkĩrie? Ũkĩndehithia gũkũ. Kwa ngomi mwena bara nacio. Disturbance. Nĩkĩ gĩgũtũma ũnjarire? Ũranjũkĩria nĩkĩ? Wĩna order to exhume. Do you have the order from court?
tondu mundu arikie gukwena guthikwo kumuriukia kumuruta hau agirukona order ya igoti. Do you have the order ya ku exhume ni nyumire wathikuria na wathoriku riu ni kungethanira Sauro na Ngomi mungethaniro uranyarira niki thina mbere baba uthuri uyu na mituki Sauro agicokia atiri Sauro agicokia atia ndimunyarire ku muno tathikiraria ndimunyarire ku muno ni undu Afilisti ni marehariria mahurane bara nanie na Ngai ni anjehereirie akaga kunjokeria uhoro ona hanini na undu wa anabii kana wa iroto nikio ndigigwitite umenyithie uria ngwika nikio ndikwago tondu Ngai thiko ici ndararia tathina mbere igura gukuhana ni kuru Samueli agikiuga atiri reke ngwira maundu ni mathuka ne kuoma Samueli akiuga atia nie ukihoya uhoro niki urakihoya uhoro niki nie Jehova agigutigite agakweherera agikora iguru ni ikirure uroka kwi Ngomi gweka atia kagia muku nawe Ngai akirira muku naguo nawe ni maria wikite Jehova ni gwika ekite ota uria oigire na kanua gakwa Jehova ni gwika ekite uria oigire na kanua gakwa ninge Jehova ni agutunyite uthamaki ume moko-ini maku na Jehova ni agutunyite uthamaki ume moko-ini maku ni undu we ndoiguire uge wa Jehova tondu we ndoiguire uge wa Jehova na ndoigana kureka Amaleki manyarirwo ni marakara make na ni wagiririe Amaleki manyarirwo ni marakara make maria amarakarire ni wagiririe undu ucio niguo utumite Jehova agwike undu uyu umuthi nikio agitumite Jehova agwike undu uyu umuthi yena mbere ona ningiri Jehova ni akarekereria Aisraeli onao amane yani guko-ini kwa Afilisti me hamwe nawe na rucio we mwene wewe ikiriria judgment rucio Jehova ni undu woguo ni akaneana nginya Aisraeli na we mwene moko-ini ma Afilisti na rucio atiri rucio we ateo we mwene mwena ario aku we mwene ukire kunjukiria mwena ario aku mugakorwo mwe hamwe na mugakorwo hamwe nani Ngomi-ini nikio nguria wecokera nduguka ni mugoka wecokera nduguka wecokera no uguthie we na ciana ciaku nona ha ndokira ndoko tukometere inyuĩ getha tukionanage kaingĩ tondu wonania Yuramiss nonania ni urenda tuteretangage ri na handu o ndathi kuhurio ni gatoro ukanjitari ongethi kuhurio ni gatoro ukanjukiria ri ukatuikare ku handu ha uthumbũrage wona kaundu ukanjukiria ri o ndathi kunyitwo ni gatoro ukira baba ri ukari guo tondu nie ndiuka na kuu ri na ni uroneka ni urecokera ni uregire guthie na mbere ri uka rira murarona ta cia gwicokera you are walking to the grave by yourselves rira murathi ku kirwo magongona ni ago uratembea makaburini we hano muguruki ura watuire tuburi-ini rucio tugakorwo nawe umuthi njukire gukwira atiriri korwo Saul ni athomete Habakuku 3:17 ni angiakorete ou tona korwo kiugo gutire kindu Ngai no Ngai ona korwo mugunda gutire kindu tarugama na maguru maku ngwire undu ucio rugamite just stand up